Karibu sana. Thank you. Ngakena gukuona ringi na nguonaga ni ndamenya riu ni twahona ni twakorwo tukimenya kaundu kangi. Ngithia mwiroreri thiini wa kamera ya mbere. Thank you. Mwiroreri wa Kameme TV mbere ni gukugeithia na unginyona guku ni tondu ni ngwendete na ni nyendete tuture muturire mwega muturire utegukorwo wina mathina. Ngai aturathimite na matuko maingi muno ma gutura guku thi no ti matuko maruo. Mandiko moigaga Ngai atwiciragia meciria mega na mauthingu na murimu ti kindu giutwo ti uthingu na ti undu mwega uguo ri tiga murimu tu wa Ngai hau ni ho ndoraga murimu tu wa Ngai. Yes. Amen. Na rikana ngigwetani ngejire ndaiga atiriri andu amari ho kabere-ini ri ni maikaraga muno ukona hi ona makorwo na mirimu tondu hi ni agithiaga ikonekana mundu wa kurari ni maikaraga muno hihi ni indo iria mariaga kana ungiona urona ati okay andu atene ri mirimu ino othe urona ri tiga nino migeni iroka ri mirimu ino yari okuo kuma tene no mirire ri andu mariaga ri na miikarire ri maikaraga ri ni yari ngurani no ria turaikara umuthi uyu kuma mwakira-ini wa nyumba maikaraga nyumba ina riera riiganu umuthi uyu nyumba iria irako itare na ventilation na nikio urakora nginya mathina ma githuri ni maingihire muno mathina maranjiriria hau angorwo ni mirire umuthi uyu andu turenda irio iria ciheaga na ihenya andu turenda tuindo turia tukuharirika na ihenya no aria ni makoragwo makiria mirire mikinyaniru na mirire ina indo ciothe uguo akahonia cells ciake ciothe cia mwiri no umuthi uyu ithu turahonia cells imwe tugatigia imwe na nikio mathina maitu no gakora nginya miaka itu ni iranyiha gukira ya andu acio agatene kuma o magego-ini nginya mwiri wothe ugakora ati andu acio ni makoragwo ringi wakora mundu akua na magego make umuthi uyu ngira ndaingi mathamie kanua ndutie kwariria rai na ndiri nguritwo katha tondu wakwaga kumenya no indo ici tumbitwo tuture nacio nikio kiratuma ukore nginya na andu angi matire maguru no mirire kuhonia cells imwe ugatiga iria ingi ikahotererio ciarikia kuhotererio ugakora mundu ucio ni anjiriria murimu na murimu ucio ugatura uthondekagwo uraheo dawa no cells iria cikubataire kuhona itina hona uguo ri murimu uyu ndungithira thiini wa mwiri wakwa ikara ugikaga ati ugiguthumburaga miaka ya tene ri ni kwariagwo ngwaci kwariagwo nduma kwariagwo marigo kwariagwo mirenge indo ta icio umuthi uyu ri wewe una ndigikuria iriga ukaria gikwari gikwa ndiriga tukuona uguo kiria kiumaga gikwa-ini ri riu we mwiri-ini waku no gethwo kiage na to no kirabatara kuhuthika ri kiria gigwika cells icio ri ni cianjiriria kuhuta kana wacima indo iria ciagiriire warikia gucima indo iria ciagiriire ni kurigia na thina tondu muthigari muhutu ndatumagwo bara-ini riu uguo ni kuremwo ni kwirigiriria tumaundu twatoreka atia turaingira thiini wa mwiri wakora kana kanini kena mirimu ya cukari mathina ma arthritis tondu mwiri wako wanjiriirie kuhutio kuma haria kari kanini wamenya tumire cereraki riu turathie indomiru no tene twaguthagwo irigu uguo na kiara na ria thiagwo na magego ukona ni wagutho irigu na mwana ucio agakura ari healthy na mwana ucio na especially njugaga muno rurire-ini ruru rwitu ruru ni ruo rwahotirwo ni mathina ungithiururuka kuria kuingi kuria kuhotetwo ni mathina andu aya itu ni tuhotetwo ni mathina muno ma miri na ni ithu twakinyirire uthungu muno tugitigana na unduire witu kaimana hau niho riu mirimu yanjiriirie na ni uthondekaga indo na indo ici cia kimerera ciuga kioya ngwaci na indo ingi niki giacungiriirie wicirie guthondeka indo nigetha ndikarie ngwaci ingima ndimirie ita hihi mutu kana ita kiria kingi thank you kiria giacungiriirie undu uyu ri ni mathina ugakora ati andu aria muri nao mararira mathina na mathina maria mararira ni kuona ati mundu ndarahota ku access ringi indo ici cigananiirie ongorwo ringi ni ngwaci athia therukia o ngwaci tu aria uguo kiria gikubatarainie kuma hari kindu kingiri gitironekaho na nikio giatumire tuikare thi tugiciria ni wega gutukania indo ici na kuiganania balance indo ici ati mundu ucio anyuite ucuru ucio mwiri ucio wake no wahona uria wagiriire mundu anyuite juice ino mundu ucio ni ahonia vitamins iria ciothe ciagiriire thiini wa mwiri tugaicihariria na gikiro kiega na gikiro kiiguru na ithimi cigananiirie undu ati gutire cells ya mwiri waku turaga ku feed na nigetha wona warikia ku feed cells icio cigie ikorwo ire ngima tumathina tuothe tuma mwiri-ini ni kuhurwo tuhuragwo David, yes. Laisi igiuma haha thie gethe ngwaci ri ni
nä ngå mä ona nä ma na ikorwo ya mbeca hai må no nä wanjå horo wa gä kwa tarä u nä ndiä ndä kuona gä kwa he andå ndahä tå kagä ra na hau bara na ngakora ngä hä hio ndiå kana må ndå å cio nä wakoragwo ha indo ici rä nä cio rutaga kå na nä å cionaga na njä ra ya å hå thå kana nä harä mathä na å koragwo å koranä te namo challenges nä nyingä challenges nä nyingä thä inä wa o å ndå o wothe å ngä thiä nginya harä må huri wa iratå no akwä re challenges no kå rä kå hura kä ratå na nä we å rona no kuoya kä ratå na kå haka rangi challenges nä nyingä no å ndå å rä a å tå maga ithuä tå korwo tå rä ship nä tondå tå tithondekaga kanyamå kamwe ingä kwä ra å thiä ndå nyå kå gå ra ngwacä ya ciringi 50 å gå re ndå ma cia ciringi 100 å gä gatukania tå indo tå u tuothe rä å gakorwo atä ucuru gikombe kimwe wa cost makiria ma ciringi 300 utukanitie tu indo toya tuothe gikombe kimwe no ithu turathondeka indo ire nyingi ri tuhotaga gucicaria na wholesale tugacihariria tukahota gukorwo twathondeka kindu kiu kiri hamwe uguo ri price itu igacoka thi cost of production igacoka thi no riu wetu ngigutuma tukwire thio anjiriria ucaria broccoli ucaria ki ati uthio nywe juice uguthio ugure kamwe ciringi 50 kange ciringi 30 uguo ugacoka gucicokaniriria handu hamwe ugakora ati indo icio ni cia cost mbeca nyingi muno gukira uhi ringi na ringi no kona ukarigwo kaya mekaga ati ni tondu ithu tuhotaga tondu turathondeka ire nyingi challenges ni nyingi tondu itikiumaga hamwe twabatara marigu twagira ringi miru twabatara ikwa tuthire ikamba-ini ugaikora ati ni turathi cera kundu kuingi riu challenges cia mithiire na mihariririe ni twithia ugaikora ringi ni kurire muno uguo indo icio ri kubatara kumithio kuna challenges nyingi uguo challenges ni tukoragwo twina cio na tondu kaingi nui tumbi mundu ombitwo e wa guika kana e wa kuiga ai indo ici watugania nyingi oi no ikundeithia ni mabata mariko mokaga riria waria kana wanywa indo ici ona we mwenyewe hihi ni wonete mabata mau muno bata uria munene hindi ria wahuthira indo ici ri kindu kia mbere ni health yaku kana ugima waku mwega wa mwiri kiu nikio muno na kiu nikio turongorageria ati mundu uyu ri ni thina uri kura muthumbura na hindi ria huthira indo ici ri cells ici cia huna ri undu uyu ni wehera ona ithu enyewe ti ati ni kuga ati tondu twi hau ni tucemanagia na mathina no ria wakiraririkana ho kau niko kaundu karia ndiraigua ukenywa indo irio kaigua kaundu karia ni gathira na tuona korwo na andu arwaru serious mundu urakora ati na tutira mundu ndokanywe dawa cia thibitari tondu ithue ni irio turakuhe mundu ucio wina cukari ukone gwitheca withece ucio wakwirire withecage ri nowe ugaguthima kwire atiriri na riu no wakinya gikiro gia kwaga gwitheca tondu cukari waku no wathira we unyuaga cia pressure nyua hindi ugathi wirwo ni ndagitari ucio wakwirire wanjiririe kunywa ri ucio no gakwira riu tiga kunywa icio no control na irio no ithu ni turamenya kiria twa control ni covid twa feed cells serious cia mwiri waku tukihota gucihonia ikicoka wira-ini cells ici cia coka wira-ini ikihota ku balance indo iria ciothe ciagiriire uguo okone pressure kana cukari wari naguo akone arthritis mathina macio ma mwiri twagikwira ni mathira Rori wa Kameme TV ririkana tabarira tingi ni ya Kirakirathana tugithiete na mbere kwaraniria na David Kiboi uratutariria mabata ma gukorwo tukiria indo cia kimerera na uria ikoragwo igiteithia mwiri tondu hihi uria twathiete na mbere maundu magicenjagia ni tuthiete tugatiganiria indo ici cia kimerera tukenda kindu kirahia na ihenya kindu gikuharirio mundu ehereire no ni hari bata wa kuria indo iria tondu miri itu ni hari indo ifataranagia na miri ni gufatara kuheo indo icio thina mbere na guturorera ndirakurikani aikorwo wikure mwena wa Facebook ni Kameme TV Kenya na tukire live no tuike wa kunyitanira na ithuĩ no twandikire ndumiriri yaku karo kiri na kiuria no tuike wa gwituria na ona ndumiriri guhe ni twandikagira kugerera 21182 na ririkana ndirio hau nie ndigutigaga uguo kwendete muno makiria iria wina kanyamu ningenaga na ngahura njimairo na no nyenda gukunengereria ciringi 60,000 mbeca baribari kana ciringi 100,000 imagine ngikorwo yu undu mwega atia ingira thiini wa thimu yaku uthi hare thiini wa M-Pesa wikire paybill 4048249 4048249 account name wikire Jaza Besha wikire ciringi 100 4048249 account name wikire Jaza Besha wikire ciringi 100 na ugikere mutambo-ini na thimu yaku wikire volume nigetha twakuhurira thimu tukumenyithie niwe wehotanira ri ukorwo ukire hakuhi na thimu yaku nigetha wamukire besha ciaku tugithi kwa na mbere na kwaraniria na David uria uratutariria ciĩgie ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũrĩa tũngĩkĩhota gũthiĩ na mbere na gũthaitĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ na
David tugithii na mbere ri ni wagweta he mundu ukaga of course ni rakiona ndagitari ni akihetwo ndawa iria rakinyo ni undu wa mirimu itiganite no mundu riu tani tuge ndikiri murwaru na no nyende gukorwo ngihurana na murimu uyu ri ni tukiugaga prevention is better than cure kaba kugiriria handu ha gwika ati how we treat muruto ucio ni mudiraga nake muno tugaga atiriri mundu agithie bengi ni tondu ni igaga mbeca ku ukienda kumenya gathina karia gaguthinio ukoro-ini ri riu age yaku ni hindu wairo uko ikamenya aiko ni ukiraga uguo kaigua ni uragia na tumarakara twa na ihenya ri ukamenya na haha no hagie gacukari aiko ni urakira uguo kaigua ni athia ni uraigua maguru ni maratura ri ukamenya na no ngie thina wa arthritis uguo ngihota kuoya ikinya tene urigiririe mwiri waku ndukananyitwo ni mathina maya ri no uhote andu atene wakora mundu aranyitwo ni cukari ari na miaka 80 mundu ucio agani na miaka 10 na cukari ucio aku ari na 90 kana igana mundu ucio ndungiuga ati oragwo ni cukari umuthi urakora mundu aranyitwo ari na miaka 40 ungiikara miaka 10 ugakua ningi na 50 no ungihota kuoya precautions iria kana makinya maria magiriire uhote kwirigiriria na kufindaga mwiri waku na njira iria yagiriire to tugaga ri irio ciaku wega tari ndawa mbere ya wanjiriirie kuria ndawa tari irio umuthi mundu wa cukari ecindano-ini gwikinya thaa 7 igi gwikinya hwaini iko niyo ire ikinya ria kwirigiriria ndakanyitwo ni cukari uyu ahote kuria rucini ru handu ha kutheca ugue thecaga angiariaga wega na hau niho mundu angihota mundu murwaru mundu utari murwaru gutiri mundu utarabatara indo ici tondu ungikiuga ati tondu ri murwaru nduririaga irio no bata ni ukimenye urari irio cia muthemba uriku uraria ki kirateithia na ki thiini wa mwiri waku hau niho riu twiraga mundu ihinda-ini riri ria covid biacara ni ciacenjirie na njira nyingi muno tondu andu ni mahutitio na njira imwe kana ingi na biacara tofauti ugekora mundu itha ni biacara yongererekire kana igithithie biacara yaku ya indo ciri ikoretwo ikihutio na njira iriku kuma ria covid yake anjirie no covid no iragithie na mbere reke tuge biacara gutiri biacara itahutirio ni covid gutiri mundu utangiuga ati ihutia ria covid number 1 ni twagiaga na kindu gigwitwo micemanio mingi ya guthomithia andu uhoro wigie mirire twetagwo makanitha-ini ni twakoragwo tugithie micemanio-ini mithemba na mithemba tugatariria andu uhoro wigie mirire miega aria arwaru na aria matari arwaru tukamonia ni twathiaga gucerera andu aria akuru riu nona biacara ni yahutirio tondu tutirahota gukinyira andu acio na ni kwagire na irigiriria riu kuria tucemanagia muno tariu uguo riu njerete guku kana hiringi na ringi mundu ui urenda kumenya makiria kana andu maratumwo ni aria mahuthirite products citu riu acio riu nio tukoretwo tukideal nao aria maratumwo we no wanyuire ukigua atia indo icio ni ciandeithirie tondu ndahanaga ndina mathina ndaimbite ndahanaga na riu ri umuthi uyu ri ndi mundu muruta acio riu nio turacemania nao tukihoyaga Ngai covid ithire tuhota guthie gucerera na muno ni nyendete gucerera andu akuru irira nyingi ciumaga ku na ukamakinyira na ukamateithia na njira iria yagirire hi thogora wa indo ni wacenjirie ukigura indo ici cia guthondeka ri thogora wa indo ni watukire wa gucenjia ihinda-ini riri muno kindu kia mbere indo ni ciathire iguru bei ikiongerereka bei ya indo kuria twacigiraga migunda-ini ikianjiriria riu kuongerereka tondu wa ringi ona aria mirutire-ini ya wira ni wakora atia ni ndahotaga kwandika anake twendi makaruta wira uyu riu umuthi uyu matironeka kana matirungikimacokaniriria hamwe riu ugakora maundu ta macio ni matuma indo icio cikiate uria wonekana akioko ni wira akurihia goro riu aikora ati indo icio ni ciageire goro although ni tugaga atiriri kuheana ti gutonga kuheana ni ngoro tukiuga ithu tutikuongerera reke tukorwo na ithuĩ twehinyĩrĩrio o tukihoyaga Ngai tuhota kuhutia ngoro cia andu aingi na tuhota kuhutia miturire ya andu aingi na nigetha at least Ngai atũrathimagira ku nĩguo Ngai agĩkũrathimĩra amen kuo thogora wa indo wahutio wendo twikire wa kuongerera indo thogora wa indo ciaku ndiongereire na gĩtũmi nĩ gĩkĩ niĩ nĩ gũteithia ndirateithia na ni urenda nginya mundu ucio urarima ona kuongereire ri ni urenda at least uronake na ituike ati no amuhinyiriria makiria uguo ithu kiria twekire ri margin itu ya profit no yo yanyihire tondu ihingo ciothe mundu eka kaundu karia ararirai margin ya profit ikinyiha tukiuga reke tuiganire na ici nini no to make sure call iria ithiini witu ni tuhota kuhutia kana kugitira mioyo ya andu aingi iyo ndikahutie
na tugikirikira riu muno biacara-ini ri tondu ni gugitutaririe ni muthiaga nginya thoko-ini ri ni hi mundu urakenda kurora in terms of beca kana tukihutiri ta irenge rimwe ri no uguraga na njira nyandandu koguo ni kiro kana ni ikonia na hiyo gituhutiria mathogora ukoragwo ugicioya hina ta beca cigana uguo mathogora ni ngurani uguthi waikora ati ringi na ringi ukugura na bikabu tondu uraithondeka mundu umwe ringi wagura kuri indo urabatara kugura na rori ona tondu indo ici ndurahaririria kindu kimwe na urahaririria product nyingi no nginya ukigena ringi waikora ringi ongorwo ni ngwaci icio wagura ringi ikonia rimwe ukakora ringi ni rira cost nginya 2,000 nginya 2,200 kuringana na kuria urathie kuriruta to ringi warigira migunda-ini ongo ni mirenge ringi ni uthi waitara ringi waikora murenge uragura na ciringi 100 hari murenge uria wina kiro kuma 2 riu waikora ati mathogora mathiaga uguo kaingi ni ugwitwara thoko kana hihi ni ukoragwo na ngirimiti ira mwandikanire na supplier kana nigetha contract nigetha kurehagire kana ni witwaraga thoko kiara kimwe gitire kioraga nda yani thima gwikuigaga uguo gati kiara kimwe gitire kioraga nda no ndu ucio niguo tumaga tukire na andu aria magitu supplyaga o kindu na tugaithie tugakiona quality ya indo icio ni irari mo ria ciagiriire kana turahota kuheo indo iria ciagiriire na tutingikwira ati ukaria murenge no twagikuhe murenge uria uhurirwo ndawa wekwo maundu na turenda gucoka haria kimerera-ini tutigukunengera tukwire marigu no ni maria tuhuthagira ria mutore riu tugagikorwo ati ni turahota gugikorwo tugicemania na indo iria tuthondeka ni nyingi okay haya ni twaima riu thoko ni warehe indo ciaku na uciharagiria atia nigetha ituike riu ni ndwandengera wita mutu kana wita juice ire ngiri process iyo ri ukoragwo ihana atia thank you ni process auditor na ni process ikigarimikaga tondu ta riu ungithio ukore ringi ni mirenge kumithia murenge kumithia ringi tugeta ikondofia rigatuika ati ni rianiano ria riagiriire ni wira na ritikianikagirwo riua tondu ungianikira riua no ate indo imwe tukubatarite ikorwo cie hau na baigire ndugikianikira maratathi-ini ma nylon kana kindu-ini kia nylon uguo ni process iharagiririo na njira iginyaniru na makinya magiriire na cigagi take time ingigatuika ati no acihariria waciikira githii-ini wacithia no wacitukania na ratio iria yagiriire na nigetha riu coka riu ningi ituike riu ni ikupako kuguo hena macini iria ikoragwo ikihariria indo ici yes okay na macini ici ni ikoragwo na andu aria marutagithagia wira ukoragwo hihi na andu ta maigana atia aria makoragwo ru magiguteithiriria wira-ini uyu nigetha tukorwo na product ino ya mwisho no nginya ukorwo na andu akumithia ko nginya ukorwo na machine operator wa guthia indo ici no nginya ukorwo na mundu wina uigiririku wa ratio nigetha uhota gukorwo ikinyaniria na no nginya ukorwo na mundu wa packaging uguo no nginya ukorwo na ringi gatagati-ini kau ni gukora ringi ni arakibatara mundu wa kumusupport uguo ringi wakio mundu wa kibarua kia muthenya na no acio riu ta acio na acio ni permanent Naya na ndatuika ni ndakioda ri ndakuona haria ikoni namba yaku ndakiheo indo ici ni hari mundu ndehaga kaituka cia gukinya atia kai mundu wikuraihu kana mundu na wima bururi manja wa Kenya thank you muno indo ici ni tukurehagira to no nginya wetia package kana wetia indo iria tukoragwo twina cio no nginya cigukinyire tukurehagira na njira ringi na ringi urimirwe tugutumira through ngari cia kwanyu tukaciikira ngari-ini ugakireherwo uguo no hari mundu kuma banana okiarehe tauni ningi kuma tauni cirihirwo ngari nigetha igukinyire ni Embu ni Meru ni Mombatha o kuria guothe uri bata ni gukorwo ati ni kuri ngari yumaga guku igoka kwanyu na hi ni wamukiritie kana gukorwo biacara yaku nenda-ini ici cia kiriu hi mundu angenda gukuona ona ikorwo ni kuria Facebook kana ni kukungi ni wamukiritie undu ucio okay ihinda-ini riri ni tondu woritu uria ukoretwo riho ndihotete gukorwo ndina woya ya kwenderia indo ici undu ucio ni mwega muno na ni ngenaga ka ni ngenete ni gukorwo ndi haha tondu ino ni kundu andu mekuhota gukinyirika na njira iria yagiriire ni nyendete muno no muno andu aria mahuthirite product citu to
tutire turathondeka indo nyingĩ cia gũtuĩka atĩ nĩtwa supply na njĩra ĩrĩa tũngĩrirĩria no andũ arĩa mararibawo nĩ arĩa mahũthĩrĩte acio nĩo tũkoretwo tũgĩtungata ona rĩngĩ matigana tuthiaga tũkamwĩra weterera nĩngũkwĩra rĩrĩa tũgũtũmĩra indo tondũ andũ nĩ aingĩ arĩa rĩu marabatara indo ici andũ nĩ mathiĩte magĩkuũkagwo wega na wa kũhũthĩra indo citũ na kũrigita kana kwĩrigita kũhũthĩra indo cia kĩmerera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ matuoete na matũhete priority number 1 ya gũkoragwo nĩ maratwĩtia products citũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Haya kuma rĩrĩa biacara ĩno wanjĩtie tondũ ti hĩndĩ yake anjĩrĩria nĩ wanjĩtie o kahinda nĩ ikĩro irĩkũ ũkoretwo ũgĩkinyaga ũkona haya mwaka wa mbere ndari na challenges growth ĩrĩa ũkoretwo nayo kana biacara yaku ĩkũrĩte atĩa kuma hĩndĩ ĩyo wanjĩrĩirie nginya haha? Ndĩna mĩaka 6 na mĩaka 6 ndĩ biacara-inĩ ĩyo rĩ nĩ kũkĩrĩ na challenges nyingĩ iria njemanĩtie nacio gĩkĩro gĩa kuga atĩ o hingo ciothe ũngĩikara handũ mĩeri 6 na ndũracenjia ũrĩa kana ndũracenjia ũrĩa ũreka nĩ ithe we wĩ typical kana ũndũ ũrĩa ũreka nĩ typical ti ũndũ ũngĩcenjeka rĩu tũthiaga tũkĩ-upgrade kũringana na ũrĩa na challenges iria tũracemania nacio na nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ tũgĩaga na challenges iratũma tume gĩkĩro gĩkĩ tũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ mĩaka 6 ndiokaga gũkũ no rĩu rĩ nĩ thiĩte ũguo kona atĩ ndĩna growth tondũ ndĩratara atĩ rĩu ndĩ gũkũ na ndĩraria ũhoro wa indo icio. Mũroreri wa Kameme TV tũgĩthiĩte na mbere o wega gũkũ thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkĩrathĩ ikerekano rĩa Foi wa Rĩkĩrathĩ na tũkĩrĩ na David Kĩboi ũrĩa ũratwarĩria ũhoro wa biacara yake ya gũthondeka indo na indo cia kĩmerera kuma rĩrĩa kĩanjĩrĩirie mĩaka 6 mĩthiru nginya hau akinyĩte na ũrĩa hiyo na mahinda magĩcenjetie kuona atĩ tũkĩrĩ ihinda-inĩ rĩa COVID na gaithi na mbere na gũtũtarĩria ũhoro wa biacara yake na ririkana ũtũroragĩra kũgerera mũtambo waku Kameme TV na oho mwena wa Facebook nĩ tũgĩkoragwo tũkĩrĩ o kuo nĩ Kameme TV Kenya ũkaranĩria na ithuĩ ũgatwandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku ũgatũrora wĩ mwena ũrĩkũ na ũngĩkorwo na kĩũria no ũkorwo ũgĩkĩaranĩria na ithuĩ na niĩ ngakũmenyithia atĩ ndiendaga gũtiga ũikarĩte o ũguo nĩ nyendaga gũkorwo ngĩkũnengagĩria kanyamũ karora mũhuko waku tondũ rĩrĩa ndĩrakũnengereria kanyamũ nĩ ũkoragwo wĩ mũndũ mũkenu na ũgakorwo wĩ mũndũ ũhotete gũkorwo ũgĩbacĩrĩra maũndũ maingĩ na ririkana atĩ nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria no ũhotanĩre ciringi 60 rĩrĩa ũkũingĩra thĩinĩ wa paybill thĩinĩ wa M-Pesa yaku ũgekĩra 4048249 4048249 account name ũgekĩra Jaza Besha ũgekĩra ciringi 100 paybill nĩ 4048249 account name nĩ Jaza Besha ũgekĩra ciringi 100 ũgacoka ũgekĩra mtambo-inĩ waku ũgekĩra volume yaku thimũ nĩgetha rĩrĩa ndakũhũrĩra thimũ rĩ ũgagĩkorwo ũkĩamũkĩra kĩmanjĩka gĩaku kĩa mbeca na no nyende tũgĩthiĩ na mbere kwaria na David na rĩu tũkirie kũinĩkĩrĩria David no wende iroto iria wĩna cio kana nĩ vision ĩrĩkũ wĩnayo ya biacara yaku maybe ona mĩaka ĩgũka itiganĩte ũngĩenda ĩkorwo ikinyĩte ha? Thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩu gũtirĩ mũndũ wĩriragĩria gũcoka na thĩ mũndũ wothe eriragĩria kwambata na igũrũ ngĩhe mĩaka 5 no nyende gũkorwo nginyĩrĩte andũ makĩria ma milioni 30 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya mĩaka 5 ĩgũka na njĩra ĩyo nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa mairoto iria ndũraga ndĩriragĩria kũhutia ngoro cia andũ aingĩ nginyagia harĩa ũndũ ũyũ no nyende nginya ngaũtigĩra andũ angĩ taguo acio ndĩraruta wĩra nao no nyende oro nao mũndũ agathiĩ na hingũre kũndũ na ahota prepare indo ici na ahota gũkorwo akĩharĩrĩria na ikĩro iria ciagĩrĩire na ũndũ ũcio nĩguo ngoro yakwa ĩtũraga ĩrirĩirie na hiyo na nigetha ũkinye hau ũkinyĩte tũkĩrĩkĩria no gĩtaria kũrĩa mũndũ angĩkuona rĩ nĩ ũkoretwo ũkĩoya hihi ngombo nĩ ũndũ wa kĩndũ tũtaga capital no njĩra nĩ ũthiaga thoko ũgakĩoya indo iria ukoya irenge ukoya ngwaci ni ukoretwo hiyo kiheo hi ngombo kana ni roni kana mbeca ciaku ri ukoretwo ukiruta ku tiga mbeca ciria urakiona kumana na andu aria maragura? Thengiũ mũno mũndũ ndigwĩciraga Kenya kwĩ mũndũ ũtarĩ thirĩ ona ũtuĩkaga na thirikari nĩ thirĩ ũtuĩkaga na thirikari nĩ thirĩ nĩ ngombo nĩ tũkoretwo tũkĩoya tondũ rĩngĩ na rĩngĩ gũgĩkinyanĩria ikĩro cia indo iria tũrabatara na rĩngĩ gũkorwo wĩna indo nginyanĩru na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no nginya ũgĩkorwo rĩngĩ ũgĩkĩoya ngombo na nĩ tũgĩteithĩkaga na nĩ twĩraga Ngai nĩ wega nĩ tondũ no tũhotaga gũkĩrĩha
wanjuria kuria ngoragwo nyonekaga banana banana twikuo twina wabici ku banana twina ngi Gikuyu na twina ngi kundu gwitwo Naivasha na ungienda gutukinyira tondu andu aria matakire matura macio no utukinyire kwetukira namba cia thimu na namba yakwa ya thimu ni 0720 24 3399 na no ukinyire nginya munini wakwa na 0782 30 6969 na nĩ ngatho mũno David na hihi no nyende umĩrĩrie mũndũ wĩna biacara nini tondũ biacara yaku nĩ gĩthite rĩu na mbere ĩgũkũra ĩrakũra mũndũ ũrenda kwanjĩrĩria kaũndũ gake na nĩ ararigwo kwanjĩrĩria na mahinda maritũ mũno no mwĩre kaũndũ nĩgetha aigue nake nĩ mũmĩrĩrie na no hote gũthiĩ na mbere na thabarĩ ĩno. Ũndũ ũcio nĩ mwega mũno no njuge atiriri ni ndikumirirĩa ucio wina biacara nini to ni honde yakwa ni nini ngumiriria uria wina biacara nene ndimwire atiriri cuthiriria aria mena guku thutha no tamburukie guoko umakinyire na nigetha at least rucio rwaku oronayo ri hau iguru uhote guikara uri hau na ndungiikara hau iguru uri uri haria thi agithirira nawe uranjiriria kaundu ri ndugakue ngoro anjiriria uria wothe ureciria kwanjiria undu uria uri meciria-ini maku na nigetha uhote gukinya gikiro kiu kingi no meciria matheri ndungimarira no nginya woi kinya ria gwika kaundu na nigetha uhote guthie na mbere na kendigiriria na kuga atiriri product citu ri ni iriho ni haririku na ndugetigire oro na hanini na andu aingi ni macihuthirite na uira uria twinaguo ni uira utukenetie hari kurigita kuhetukira indo icio hari kuriukia miri itu kuhetukira indo icio hau ndingienda kuriganirwo na ni ngatho muno ni undu wa guka na kunyitanira na ithuĩ na gukorwo ono gigitutariria uhoro wa biacara ino na ngakihoya Ngai athi na mbere na kumiandandura igikihingo kambuni nene ndukanagitoriganirwo ndingitikira kuriganirwo niwe na nyambe ngeithie murata wakwa itagwa Agnes Mumbi cio ni muruti umwe wakwa wira ukoragwo tuikaranitie nake na njira njega muno na Ngai aromurathime mutumia ucio ni erutagira muno mukihoya muhoyagire Mumbi na brother yake itagwo Timo ni ngatho muno no ngeithie andu a banana no gitinde wega asante miroreri wa Kameme TV tugithiite na mbere guku thiini wa tabarira tingi ni arikira thana tugukiaragia cigie biacara ya uthondeki wa indo na indo cia kimerera na ririkana rikire mugeni witu ungi ugukorage tutariria atiri biacara yaku ri ungienda kumitwara nenda-ini ri ungituika wa gwika tete tondu ikora hakiri undu covid ituonetie ni bata wa gukorwo biacara yaku ikiri nenda-ini na ni wega muno tukimenya uria tungikorwo tugitwara biacara citu ona ithu enyewe tukorwo tukiri nenda-ini cia ukinyaniria wa kiriu yambe ngude tumayo hanini gutigane na ucenjania wa mbeca nigetha tukirore uria gugiikaire ni gucoka thutha wa kahinda gatare kuraihu ndukanyagenyure mutambo.